Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega umuthi njerete thiini wa county ya Kiambu na njukite guku kundu gwitagwo Olonana Nikera Treatment Center. It's a treatment center kana ungienda a rehabilitation center ikoragwo guku mwena wa Kiambu. Muthenya wa umuthiri ni tukoretwe tukiaraniria na Dr. Susan iguru rigie maundu matiganite muno makiria horo wigie wa alcohol na drug abuse na ni mukoretwe mugitwara ciana cianyu, your spouses, your brothers, your sisters kuri Susan. At one point Susan ni akwiraga atiriri mwana waku ri kana muthuri waku ri kana mundu ucio warehere ndangionerwo thiini wa outpatient no oneirwo thiini wa a treatment center. Muthenya wa umuthi turenda kumuria kiuria kihuthu tumuria atiriri at what point mundu atwikaga no nginyagia athie rehab? At what point hidiria watwika mwana waku ni eguthie rehab ri akoragwo akinyitie ikiro cigana nigetha atwike riu no arigiteirwo ina rehabilitation center? Ringi ni dawa nyuaga cia kurevia mithemba itiganite kana no njohi kana no drug muthemba umwe tu. At what point atwikaga ni egutwarwo ina rehabilitation center? Na twarwo ina rehabilitation center ri what kind of treatment agireirwo gukorwo akiheo nigetha onawe ugetha rehab irio gutwara mwana waku? There are things that you should look at. Ciuria wagireirwo ni kuria na ni wagireirwo gukorwo na information egukorwo akiheo treatment ihana atia. So let's do this. Tucemanie na Dr. Susan thiini wa rehab ino itagwo Olonana Nikera Treatment Center in Kiambu. Come with me. Alright, ni twacemania na Dr. Susan na kiuria kiria ngukwirite tukumuria nikio ari haha. Atucokerio kiuria kiu no o ringi ngakuririkania twambite hema thiini wa treatment center etagwo Olonana Nikera na guku mwena wa Kiambu County. Karibu sana Dr. Susan. Happy New Year. Happy New Year. Tutionanite mwaka mweru by the way. Karibu sana. 2026 is going to be one of the best years of my life. It shall be. It shall be. So I'm very excited about the year. Now of course gugiuka guku. Nigetha tuthi na mbere na ndereti ya horo wigi dawa cia kurevia na hihi uguororia kiuria kiu cithondekagwo atia mundu athondekagwo atia? Okay. Mbere ndaya Dr. Susan ri guku ni ukui Olonana muno ni kundu ungi highly recommend muno tondu ni ngoragwo na outpatient na ndakeniwe ni wokire na ukiona ithi gutiri kundu tungiiga andu na ni twakwirire ni twikaga assessments kwi mundu ngireherwo uthime wike assessment wone mundu uyu ndugwika outpatient program na twigire outpatient program ri ni kuri normal program ni kuri intensive outpatient haria mundu aroka maita matatu per week iyo niyo intensive na kamonitwo muno na yani aroka toria mundu athia thibitari no kainuka riu no intensive ri tugaga at least ukorwo na 9 hours of contact na your therapist per week koguo no na plus athie indo ici twitaga support groups either athie AA or NA or any other support group iria ikuonania ena thina thie. For example gikwena thina wa schizophrenia ri ni kuri support group ya andu mena schizophrenia agikorwo na plus kuhuthira dawa nena tuge bipolar ruko ni kuri support group ya bipolar ruko ukamconnect na isi support group no mwakeke 9 hours a week ono tutaka intensive no ni arona therapist wake within those 9 hours he haria arona therapist one on one he haria areka family session tondu accumulated from a family he haria areka psychoeducation haria arathomithio murimu uyu waku na kunyua dawa gukuri how does it interfere with you na he no ria arateithiririo with skills using different theories uria kuhota ku maintain sobriety tutirenda relapse oni kora uginya na program tutaka relapse prevention ya outpatient no riu he mundu angiuka taru twekaga nawe guthime tweke assessment to realize haha Monica ri outpatient ndingimuteithia ona twamwira athio keri
eguthi continue na kuhuthira indo ici na bado hihi no egu continue na kuworsen mental health status koguo haha niho riu tu rifaga na tondu niezelewa ulevi tutire inpatient so you refer kuria wigua kwina programs njega ingiteithiriria mundu ahote guteithio both indo cieri thina wa meciria na thina wa dawa cia kulevya. Okay, let's go direct to the point. Noga ni mwikaga assessment mukona mundu uyu no ateithikire outpatient, mundu uyu ungi uyu no athire in a treatment center. Mundu uria urarora ukauga uyu no athire treatment center ri a exhibitaga maundu mahana atia tondu ni njui ni ukoretwo na a lot of fights cia riri cia wa muciari kuhurira ri or rather watu kuhe muciari feedback ya mwana wake for example ri ukera muciari mwana waku ni arafatara guthie ina treatment center no aciari makarehe thina muno aca ndakinyite hau no aririo na aigue so ni tariu ingi kurehera faraguri akoretwo akinywa dawa cia kulevya ri na hihi ndoi ni ari thina wa mental health ni tumaundu turiku ugukoro ukirora ukauga uyu cannot now fit in outpatient uyu agirwo gutwarwo in a treatment center. Riu ri turoraga maundu maingi na assessment iyo ri na ndugi matiri mamenya ri it can even take 2 days assessment theri tondu riria ndira assess mundu uyu ri go assess mental status examination riu menye ni uria ndiraikara nawe haha uria uraikara uria urekaga kuria specific questions gona your capacity ya gwiciria tariu ni uragia mundu atiriri ungikorwo wi nyumba uikaraga ri kumire mwaki ri ungika atia riu wewe Monica ri ungijira ungika atia ni jethe kindu ingihoria na ndona ni wandoria njure nona you are reasoning very well he mundu gukwira atiriri angikwa nyumba yo ri riu ni kurigana na mental yake egukwira atiriri he mwaki githiti gugiota iguthi na mbere na gugiota mwaki koguo dari guku riu umuragia undu ura expect akwire undu logical iki undu we ura expect ona he question very common yuragio ati ungigathi gwaku kore kwina mbea nyingi ri na ni uhete dawa ikaga gukua ni ucihete ni ugigite mitego ukarehe nyau itirathira ungika ni wina option ithatu wite terminator ucine nyumba iyo umihurie mai ukaigwa gikwira ni no kumicina urigwa ni ariganirwo nyumba ni yake riu ukamenya cognitively ri riu turagia ciuria very different o cia guthima mundu in that assessment tigetho menye cognition yake ihana atia muonere wake wa maundu riu muka interact nake muno na ni uramuria a lot of questions na imwe ni cikoragwo cie tools koguo he tool urahuthira ndiraria from my head koguo tools icio cikoragwo imwe na 21 questions ingi 20 ingi 19 koguo he neyo ya mental health he negi ya depression riu urenda kuona depression yake level ikinyite ha kuringana na uria egucokia ciuria icio ri ugatara namba icio riu kuringana a score this iwega kwira level yake ikina mood no mood ni no moods yake ri gathiga kwira ucio ri ena mild depression iwegi akwira ori ni thiete ni moderate iwegi akwira ni borderline iwegi akwira ni severe kuringana na numbers na uria acokia ciuria na niwe uracokia na aracokia most ni ara understand kiuria ko gikonda raigwa ndara understand githunguri ukumwira na gikuyu riu kamuskorera angiko ni mundu u interact wona ni mundu mugi na ni mundu genuine ri ukamwira ndirenda wihurie nyamu ino unjihuririe riu he negi ya keri ya anxiety turi assessment koguo ni kaundu karaihu riu ri mugeka horo wa anxiety niki hiki uko kimurehere anxiety stories cia phobia kaniari ni andu ingi matiyo no he mundu ngikura ni maingiona kifufu igwakwa ni ndingirara kuo nguraro tukungiciria uhoro ucio ukamenya uko no akorwo na obsessions ukamenya uguo then warikio gekeria most important
ithuĩ twĩkĩte addiction trauma tũramirehe tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ percentage nene mũno ya andũ arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia makoragwo mena trauma no nao matikoragwo makĩmenya mena trauma matiũĩ. Koguo assessment ya trauma ni very detailed tondũ tũcokaga na thutha tũgacoka trauma yaku wĩ mwana rĩu wĩ adult no tũkũihũria rĩu rĩ wĩ mwana rĩ maũndũ marĩa mahanĩrĩkire rĩ with very specific questions no makorwo nĩ makũreheire trauma rĩu nĩwe ũreihũrĩria kana ngakũria ũkanjĩra ngagũtikĩra koguo trauma ĩgoka. Then apart from ĩyo ya childhood rĩ nĩ tũkũihũria ĩngĩ twĩtaga ya kũrora kana thaa ici wĩna signs cia mũndũ wĩna trauma koguo ĩgakũria atĩrĩrĩ nĩ wĩiguaga ũkĩmakio nĩ kĩũndũ nĩ ũremagwo hihi nĩ gũkoma nĩ ũndũ waririkana kĩũndũ kĩu ũnjĩrire kĩa happenire nĩ wĩiguaga tatĩ ndwendaga kũhĩtũkĩra hau kĩũndũ kĩu kĩa happenire mũndũ ũrĩa warĩ rĩ nĩwonaga muonana nake tohoro ũcio rĩu ũrageria kũmenya trauma yake level ĩrĩa ĩmũkinyĩte harĩu na ũmenye rĩrĩa mũradeal na trauma rĩ mwahota kũrirũkia maũndũ akoretwo me subconscious ahumbĩrĩte koguo ũmenye mũndũ ũyũ nĩ atuĩkaga rũ na koguo nĩkĩo tũrĩga I have to be wega kũmenya cioimĩra nĩ ngũhota kũmũhandũ na hihi kũmũteithĩrĩria ndikamũtige ringĩ na kĩronda kĩnene gũkĩra kĩrĩa gũkĩte nakĩo. Na tũgĩka assessment ĩno rĩ we have a break tutimĩkaga atĩ 2 hours 3 hours continuously tondũ nake nĩ aratuĩka overwhelmed. Kĩrĩa kĩratũma njũrie kĩũria kĩu rĩ nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũgwĩciria atĩrĩrĩ ndatwara my spouse kwĩ Dr. Susan rĩ kana my son rĩ angiuma kũu rĩ nyahona agũkorwo ahonete na mũthenya ũmwe kana na session igĩrĩ which is not true. It's not even kana reciria atĩrĩrĩ ngiuma kwa Dr. Susan rĩ gũkona ndawa cia kũnyua nĩ gũkorwo magĩciria ũguo no rĩu assessment rĩ kũringana na ũrĩa mũratwara na mũndũ ũyũ ũmenye nĩ mũreka history ya ndawa ambĩrie rĩ na nĩkĩ hĩndĩ ĩyo gĩatũmire ambĩrĩrie hĩndĩ ĩyo koguo mũcokaga nginya mũndũ ihie class 7 kana 6 nĩguo ambĩrĩirie he mũndũ gũkwĩra niĩ nĩ kuonio ndonirio nĩ my brother day 5 no nĩ mũkwambia hau wanyuaga atĩa ikinyite haha atĩa rĩu ũrarora progression ya incident yo nginya haha ikinyite nigetha umenye level ĩrĩkũ na rĩngĩ mũndũ ũcio ena 35 years rĩ kana ona 40 rĩu ũkona assessment ĩno rĩ even niĩ ndĩramĩka rĩ I have to be very alert. I have to be very okay atĩ nĩ ngomire wega nĩ njũkĩrire ndingĩka assessment more than 2 in a day. I can only do maximum 2 ndũngĩka more than 2 tondũ it's also draining you. Rĩu mũka break hanini a coffee break angĩ makwĩra reke thikagucie gathigara at that time on time ndingĩmwĩra ndakagucie no nginya nĩ ũkũmwĩtĩkĩria gucie meremera moime mathiĩ harĩa smoking zone acoke agagĩcoka mũgagĩthiĩ na mbere tondũ rĩngĩ nĩ arakũhe maũndũ maritũ mũno rĩngĩ ona nĩ kũnyitwo anyitĩtwo kĩa hinya mũno. That is coming up so often that ũkeũria kagũtũire ũguo tondũ rĩu maybe because of my age na harĩa ndarĩ rĩ anga hĩndĩ itũ nĩ kwarĩ na a lot of protection no rĩu majority nĩ ũraigua nĩ magĩkwĩra nĩ kwa happenire nĩ kwa gĩhanire ũguo no matiarĩ mũndũ wa kwĩra na o hĩndĩ ĩyo mũgĩka assessment ĩyo rĩ ndũgĩpikirie ũhoro wa mental health koguo nĩ ũkwambia kuona ararirĩtie atĩa koguo kageria kũmũcokia tũtiuma haha nĩ akuirwo nĩ kĩũndũ rĩu kona arenda gũkwĩra kĩũndũ that is not making sense. So kamwĩra tũtikugaga ũguo tũgũkinyĩte haha ngwendaga rĩu ũndarĩrio tondũ he andũ monaga matirĩ mahota kwaria rĩu mona time ya kwaria ĩgũkwĩra maũndũ marĩa tarĩra anybody koguo tondũ niĩ nĩ assessment ndĩreka rĩ ndĩrenda ũndũ structured nigetha at the end of all that assessment ndĩrĩũka kũrora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tweka assessment ĩno yothe rĩ hasa thĩna wake nĩkĩ nĩ ũrĩkũ koguo tũtirabahatisha nĩkĩo tũreka ũhoro wa meciria nĩkĩo tũreka ũhoro wa history yake nginya ya kwa kuma rĩrĩa aciarirwo harĩa emenyeire tũkaga ũguo nginya what born you are tondũ that also contributes
to who you are. Na nĩ njĩraga andũ whether first born rĩ characteristics iria akoragwo nacio, second born ciake, third born o ũguo, an only child characteristics a child from a one parent family and maybe is an only child. Koguo ũgakora kwĩ indo nyingĩ mũno cira contribute. Kwĩ angĩ mokire from blended families, kwĩ angĩ mokire from divorced, kwĩ angĩ mokire from toxic families, maũndũ ũrĩa tugaga mĩciĩ nĩ ndogo. Koguo maũndũ maya mothe umenye I'm supposed to pick them. Hĩndĩ ĩyo ndĩreka assessment. Hĩndĩ ĩyo ũreka assessment. Haya, nĩ weka faragũ assessment ĩyo. Nĩ wona thĩna wake rĩ, ndũngĩthondekekera thĩinĩ wa outpatient. Nĩ wa mũriba athiĩ in a treatment center. In an inpatient. Na nĩ inpatient. Nĩ tuge nĩ oka ta olonana kana nĩ athiĩ ĩrĩa mũkuhĩrĩirie. What kind of treatment agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo now as an inpatient? Harĩa tũcoke thutha hani assessment rĩ, assess nĩ ũrorire mũndũ kana ena potential ya withdrawal. Withdrawal nĩ rĩrĩ, atiga kũhũthĩra indo ici rĩ, nĩ ekũrwara mũno. Nĩ ekũrwara mũno makĩria. Atiga kũnyua bangi. Atiga kũnyua njohi. Atiga kũhũthĩra indo icio arahũthĩra kana nĩ heroin kana nĩ cocaine rĩ. Withdrawal ĩyo nĩ njũru mũno na ya njohi nĩ ũragaga andũ. Gũtiga kũnyua njohi o rimwe. It will kill you. Na tũgũthike. Na andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. Ona thigari iria cianyita rebi rĩ, na rĩrĩa mamanyita kwanja na cang'ari, nĩ moĩ maga kũmahe gacang'a. Mamanyita Friday, no mamahe kanini Saturday. Na Sunday. Na rĩu nginya exhibit kũrĩa rĩ, gakorwo nĩ inyihire. Nĩ inyihire tondũ nĩ maheirwo. Tondũ nĩ manoticire maga kũmahe they would die. Nĩ megũkwĩra with withdraw. Withdraw, if I would explain it, nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ambaga kũrigwo ka mwĩrĩ-inĩ wake kati wake, aiguaga heho na ũrugarĩ, atanyuĩte, ndanyuĩte, akambia kũinaina, nikio kagira kũhingũra roko, akambia kũinaina. Mũndũ ũyũ rĩ akambia gũturwo nĩ ciĩga ciake ciothe, na mũno nda nĩ maturaga mũno, na kũigua nogereire, na kũremwo nĩ gũkoma, na cukari nĩ ũgũaga kana ũkambata, pressure nĩ yambataga mũno. Na mũndũ ũyũ rĩ nĩ araharwo, nĩ araigua gũtahĩka kana nĩ aratahĩka na ndangĩhota kũretain kĩndũ. Mũndũ ũyũ aikaranga nĩ ambagia kuona indo hatarĩ. Andũ maramũtengeria na mabanga. Angĩ manjĩra monaga kamũhĩndĩ gaikarĩte ũguo handũ gakamerorera karamera maũndũ. Makona hihi manyoka maroka, macaitani, maũndũ moru mũno magĩtengerio nĩ andũ mena mathandũkũ. Makwĩra maũndũ maingĩ, these are hallucinations. Angĩ nĩ maiguaga nĩ mararĩrio nĩ andũ, na magatinda magithiũrũrũka nyũmba na toci magĩcaria andũ acio tondũ we nĩ aramaigua biũ. Angĩ makwĩraga akomaga akaigua tararĩo nĩ thuraku. Akia tawa rĩ, arora rĩ gũtirĩ thuraku, no we nĩ araigua thuraku. Nĩ aigua nĩ ararĩo tarĩ thuraku, tarĩ indo ciraka kwĩ kĩndũ kĩramũrĩa. No ici ciothe nĩ tactile hallucinations. Ko hallucination nĩ ciũkaga na njĩra nene mũno. Na rĩu hau niho ũngĩkorwo wĩna potential ya withdrawal rĩ, nĩ kuga nĩ ũgũcafa mũno. Na nĩkĩo tũgũkũriba kũndũ ũkwambĩrĩria kũheo detox. Ĩno andũ metaga detox. Ĩtagwo detoxification. Andũ aingĩ meciragia, na nĩngeragia gũtheria haha, atĩ detox nĩ treatment ya addiction. It is not. Detox nĩ kũmanage withdrawal icio, nĩgetha rĩrĩ Monica ndũkũigua kĩũru gĩkĩ. It's very painful. Actually, he andũ mamĩtaga cold turkey. Cold turkey rĩu nĩ ndeke ũigue ũru ũguo kũigua, na nĩ ũkũigua up to 7 to 10 days. Ndũrakoma, ndũrarĩa, no mbũndĩrauga, pressure nĩ ĩgũire kana yambata, sukari nĩ ũgũire, nĩ ũrona macaitani maya, you are even feeling like you want to kill yourself. Koguo nĩkĩo tugaga kaba mũndũ amanagwo withdrawal symptoms. No andũ aingĩ meciragia atĩ detox nĩ rĩrĩ, atĩ rĩu woka tũkũrute njohi ĩrĩa ũtũrĩte ũnyuĩte, bangi ĩrĩa ũtũrĩte ũnyuĩte, and that's what people think. But we tugaga detoxification is management of withdrawal symptoms, nĩgetha mũndũ ũyũ tondũ nĩ human rĩ atige gũcafa. So we are becoming very humanistic. Tũrenda client witũ ndagacabe.
Koguo after detox ri riu arifa ri inpatient ri kurigana na assessment ri angikori mundu kuninda detox no makoke murify kodwe kuheo ina detoxification iyo arafu ina program andu aingi metikitie program ni thiku 90 no kwi program ya thiku 90 120 na 150 depending na thina wa mundu depending otoria ingithie thibitari ndi murwaru nawe wi thibitari tutikuma muthenya umwe gukuringana na urikiru wa murimu uria andwarite na riri haha itu ri nikio urahuthira umenye mundu urahuthira kindu kimwe ndahana mundu urahuthira indo ithatu kana ithano to kwi mundu uranywa njohi akanywa bangi akaria mira akaria tobacco na shisha na nyamu ingi citagwo tap tap ciothe hamwe ciothe hamwe mwiri umwe na korera nyamu ingi citagwo ecstasy handu no ekuhuthira na korera nyamu ingi citagwo uppers na downers tondu niguo arenda kuigua that time ni ekuhuthira koguo uyu ni tumwitaga polydrug user koguo mundu wina polydrug use na mundu wina one treatment ni different view ona treatment planning iri ni very different. Okay. Susan mbere ya ndiganirwo he mundu uranjuririe atiriri ni waugire andu aingi aria ma abuse drugs makoragwo na mental health issues no matiui so makigeria gusettle themselves akirigitana ndawa icio cia kurevya aranjira nguri atiri would it be the other way round mundu ndari na any mental health issues no ni abia ku abuse drugs does it bring mental health wega fiyo wega fiyo koguo no arute ta kindu ta schizophrenia hau dawa ine icio muno fangi na no arute depression ni undu wa njohi tondu njohi ni depressant na andu aingi meciria ni stimulant koguo njohi no ikuhe depression na no ikuhe thina ungi muingi wa meciria tondu hingo ciothe uranywa njohi kana urahuthira kindu he kindu twitaga BBB brain blood barrier umenye chemical ici ni cihitukaga agacigathi hakiri-ini koguo hakiri cia mundu ni icenjagia fiu na nikio twitaga ndawa ici psychoactive psychoactive ni kuga psyche ni hakiri active ni ira kania hakiri koguo ni cira kati hakiri muno. Ndagitari ukiaria uhoro wa treatment no wagweta uhoro wa detox na wauga ni ya manage withdrawal symptoms haya ni ndaigua wagweta program that okay muno na ndiroria kiuria giki nigetha nginyagia muciari ri ugitwara mwana in a rehabilitation center the things you should check by the way tawari rehabilitation kana treatment center both it's both the treatment center to ni rathondeka na ni rehab mundu na ni rehab so it's both it's both okay na wandu aria mekumeta wa recovering addicts kana thiku ici maretwa atiriri recovery coaches okay ndenda kuhuthira ciugo iria ciagirire no riu aria meguku ri metagwo residents no na ya arwaru aria meguku metagwo either client or residents tondu matikiri marahona me in that process ya kuhona koguo the residents haya nguragia atiriri ndoya farago ni ndamurehe ina treatment center ni wauga the undu umwagirirwo ni gwikirwo ni ku manage withdrawal syndromes with detox ni wauga horo wa program what is this program about? Program ya inpatient ri yukaga about kuringana na what you are using na o mundu ena program no kwe area iranaga in every rehab then yaku as an individual you deal with your own therapist koguo kwe waigira uguo undu wa mbere after detox ni kindu twitaga orientation tondu turenda umenye kuri uri tondu turenda wigue wi in a safe space tondu umenye ni mundu ya turite kuna maundu maingi inegene ringi kurejectwo kumenwo guthikanio na koguo safety ni okia mbere mundu yu ni safe kindu gia keri diet comes in it is also part of rehabilitation
then diet na kuria arakoma na hari urakoma is it a hakorwo ni safe handu space na ni handu hena dignity ni handu hatheru kana tukurehire ku tondu onawe ukihona ri urenda kuhonera handu ukuigua ndina gitio as a human person uguo ndi mundu uri uratwara mwana uyu kana muthuri wakwa kana my brother ni njagirirwo ni kuga ni ngwenda kuona hari akomaga exactly tondu wa riri riu program ri ya kurithi ndakiingira orientation ni gukoragwo na irathi riu andu ingi hau matiri mamenya matio ati mundu uyu guku ariri ni kuri structure he riria riukira githira rikirie detox na huruka kwiria mukagira wokira he uria wagirwo ni gwika wokira na ti tafadhali ako ni wagirwo ni gukira withambe wikinye magego wari uriri waku uhure karumu kawuri uthi session ya mbere na session ya mbere ri kaingi ikoragwo e group mucemanie inyue residents mwike kindu twitaga recollection nita kuhoya no tondu kaingi rehabs mendaga kuga it is not tutirenda go focus on religion they focus on spirituality kogo ni mendaga that morning session igakorwo ni session ya mundu ku connect na Ngai uria we amui but you are doing it in a group kogo the first 30 minutes no muhaka mukorwo na that before you either depending on the program muthi murikie wira uria mukwambiriirie nigetha muingire have breakfast then mu have the kirathi kia mbere kirathi kia mbere kaingi ri kiendaga ku capture uraigua atia to ni wokire ri how are you feeling kogo ni mari kindu twetaga personal development kogo o mundu ageka round akiaragiriria tondu kwi andu mena thiku 30 kwina andu mena thiku 50 kwina we woka wina thiku 1 kogo ri riu o mundu ake express kogo ni turakuruta we tondu hindi urahuthagira dawa ici na indo ici ri ni wanamite your feelings ko ni turenda wambie ku get in touch with normal feelings ati no urakare na ndikunyua no feel frustrated and it's okay acknowledge your emotions and your feelings ko we are teaching them a new skill that they didn't have tumaruta nginya social skills umiari uginya ni mateire social skills kugeithania ko have eye contact so you are like rehabilitating literally kogo program icio ko have eye contact is not it's not normal ugo to have it's not kuri andu kwaria nao thi uguo kana reka icio tarugo njikaga icio ndireka assessment ri ugipika kona mundu nginya ni ukwandika hau uguo there was no eye contact no gakimenya thino ni munene gukira uria ugwicira ugwicira no menye ni akoragwo shy no it is not that it has a different ni ku have eye contact normal eye contact to ningyo gistay muno ri hena gathina ningyo ki avoid muno ri hena gathina koguo ri guko kirathi ri mundu ni ambia kurekwo express na ni ambia guthoma murimu ni uriku koguo hena kirathi kia rucini nginya thainya ma break then hena kirathi kingi kuma thaa 5 nginya thaa 7 ndona ni he handu ara interact na andu socially airu aingi mahome very isolated in between program ino ri yothe ri angikuhe handu anyuagira dawa nyakuheo umenye ruta guku kwi nurses psychiatric nurses kwi addiction counselors kwi counseling psychologists na kwi social workers andu ayo othe ri mara work as a team ndatukanirwo handu gitukanirwo wauga ni kuri counseling psychologist na ni kuri addiction counselor. What is the difference? The difference they retanie. My first degree was in counseling psychology. And that's what I had done. No ndageria muno guthondeka ri wakwa ri ngiona gaps nene muno. So ni general ni counseling psychology riu no ukorwo ura counsel teenagers ura counsel atumia na ki riu uga specialize riu ndacoka cukuru wa thoma addiction riu ukagia na new theories na new ways of seeing this is either a disease ukabia riu kumiona ukamenya horo wa trauma muno ukabia kumenya horo wa treatment planning ya mundu uyu which do amenyete we counseling psychologist koguo ri it's a specialization but you need both the counseling psychologist na no ku need addiction counselor especially hoka hali ya ku interact na mundu wina addiction umenye personalities ciao umenye characters ciao tondu andu aingi matio that people who have
addictions are very manipulative. Extreme, they can manipulate you badly. Koguo as a counseling psychology tondu tuheke ta person centered tutekagia mundu ni oyu uri arenda, the person is right, uri wothe kwenda niguo tuguthie nake. But as an addiction counselor, I'm aware that my clients can manipulate you very easily. Koguo ni huthagira nyamu itago motivational interviewing. Koguo ndiracaria wega wa mundu uyu, what is positive. Riu ndiracaria uru kana kumukuma. Ndirenda what are you good positive. at. So I ride on that. Koguo MI works better gukira person centered as a theory ya kuwork nake. Koguo nona riu hau ni ndamenya uguo na ndiraki uyu uguo before hindi ndari a counselor. Koguo nikio rona kwina team nene na team ino ni mitaga. Koguo this treatment center ni agirirwo gukorwo na that kind of a team. Agirirwo gukorwo na no menye guku ginya kwina psychiatrist. Kwina ginya ndagitari wa meciria psychiatrist ni kuri ukiri na psychiatrist nurses. Agukiheana ndawa. To ni tugire andu aitu majority makona indo igiri na still ukiheana detox. Ndungiheana detox utari na nurse. True. Tondu counselor ti mutrain ona ndoi ndawa ona ndangimenya ici ni ciaha kana ciagirwo kureheanwo. Koguo it's a whole team that is here working. Koguo roigwa program ire rathi angiko client wakwa oima tu njohi. Program yake toni kuheo personal therapist. Every afternoon client no makamona nagena personal therapist wake. Isi twitaga one on one ndu toguo twikarite nawe every day, every other day. Ndwe gukurigana na issues ciaku woka wi mweru ri ni tukurelax igagia tugakuona tukamba gukukiona kani ugiceturite ka detox ni kikuhoreretie kani wambia kwimenya. Koguo uri rathi ukimenyaga no guo session cingagia. Apart from session ya mundu uyu one on one ni kuri twitaga conjoined. Aciari ni mokaga kana mutumia wa mundu ucio kana ciana ici ruciukaga after aikarite umenye the first 30 days ndenda gwakorwo na any interaction na mundu wa mucie to turageria ku break manipulation iria eherere maundu maria ambia focus na kuhona gwake. Koguo ndugi matire mamenya thiku ici thate turegaga onwo niki. So turenda aseto na amenye ni ndoka guthondekwo na ni ndirenda kuhona. Koguo after 30 days niguo mukwambia gwitaru program icio ingi. Program ri ya ciari ako ni mwana wa mundu, ako ni mutumia ni muthuri wa mundu, ako ni mutumia wa mundu muthuri oke, ako hena ciana mu involve ciana, ako andu a wira-ini meho na hena andu important magirwo ni ku understand, you can bring them in. Ako he muhunjia weho who is very involved na ni arenda, you can call them in for some nyamututaka conjoined. Conjoined is a session the client na riu andu ayao. Wow. So it's quite a program. It's intensive. Na toguo tugire ako kone 90 days ri oria cirathi guthikirira guthiririra na hari ari client akoragwo ona ni magutaragira ni okira ni day 62 utigetie day cigana koguo ni mambagia gwika nyamutago relapse prevention. Koguo tugikwa admit ri twambagia guthondeka discharge plan o hindi yo tukaingiria indo ici gatagati wa your admission na your discharge. Koguo discharge ndiokaga ati ndroi you know ni oi na wiku thiini mugi thondeka discharge ri psychiatrist angikuona kana your therapist akuone I realize you are not ready na nduhonete no makuongerere thiko. Koguo no mwige program ino ya naitiri ndina wakna ya Monica kurigana na issues iria ararehire ri na munere wake wa maundu na hari ari ri no ongererwo thiko cigana ona. Okay. Na riu ri Susan ndire atiriri aikorwo program ikoragwo iri that thara ri mundu a relapse aga niki many things indo nyingi muno. Kindu kia mbere kiratuma andu aingi relapse ni we areciragia hona eguthi kuria anyitwo ne a embrace ni andu na andu mone ni mwega na kinaki. Koguo athi kuria agakora ari mariona bado uko koguo o matina cenjia we ni uracenjia. Undu ungi ni gutuika very frustrated riu ndakihona riu ndi mwega ara expect ni yahona riu maundu make maingirane which it doesn't happen. Environment ira shoka ri
atigite mba 5 akora ni mba 10 cingukite arata ri ndari na atangia formate arata no aria manyua nao koguo ri relapse yake ri ikupushwo muno ni peers tondu urari ku aingi mahenanagia ndirari Dubai ndirari ku aingi matiga marari treatment andu ihe ngugurire kimwe you know so ri ndari na kuhota kwirekia kana hiwe ndanemenya wega undu ara understand ni ndiriri uhoro wa rataya atuga kohoro wa people places and things andu amuranywa nao ri tigana nao places kuri urathia to chuom kuthia haria kurora haria kawainen spirit places iria urathiaga ugekora kana wagitwo sherehe handu kana wagithie handu hoima nodo which will trigger you kùnyua ukero weherere na things indo ile kuiviriti shurati doge kuwa hii wahata kuigua rwimbo fulani hii wahata kuona pedi those things cia pedi o relapse koguo mundu ni araguherere indo icio muno koguo tugaga kaingi mundu renda sobriety ni mundu ucenjagia life yake completely uria rari na kwaga kùnyua ti kuhona no wagire kùnyua no cenjie behavior rio ni ndaga gucenjia na ni waragerio gucenjio guku muno no akoro mundu ni atwarirwo treatment center itakinyanire ikiro ni kuri citakinyanire na ni kuri taru aya matareka assessment ri angiko ni mathondeka mundu uyu njohi ni mamuthomithia muno ndurinjuaga relapse prevention no wathomithio anger management no wathomithio social skills no wathomithio weka maundu mothe no tutinathondeka thina wa meciria twacoka o thina-ini o uria riu ri thina wa meciria ri onaguo no riu ndironeka wega tondu ni a sober rap koguo sober rap andu amakakora hei kawiti ni gokire ni atherire ni arahota kwaria makona hei ni ahonire no kwa tura na depression which has not been addressed, has not been treated na dina address in the center koguo ya imari eguthi na depression yake egwithondeka uria tugire self medication tondu riu rikora ni ndiraigua uru I need to feel better so I've always thought ndanyuari I feel better koguo ni relapse koguo relapse rates iguru muno tondu environment ni ra play community uria ra behave towards to stigma nene muno monica there's a lot of stigma about mundu rahuthira dawa kana mundu wina thina wa uriu na muno makiria mundu wina thina wa meciria koguo the stigma is still there koguo mundu atoima kuria enjithani na support groups aikare na andu aria marahota kumwerewa na kumusupport chances yake cia kurelapse korwo ciguru muno na kio turiga ru community ni yagirwo ni ambie guthomithio na emenye ati kwina thina mundu akorwo na thina ti kumuthekerera ati urari rihabu na mamu anyu akoragwo wa CWA ni we share marigire kuhoya hone niki people really ni matantaga andu muno nacio marakutown ona mena thina wao no riu angiko we nduri well kwe andu njui nie ingigwitira recovery 18 years 20 years 15 years matiri manyo no warora mucie kuria athire uria ekire detachirire few na maundu macio people places na things na agithi na mbere na support group yake koguo he andu macemanagia every Saturday makario haria mundu akinyite andu recovery makagia na support group kau makerana riu andu aya matikujanjaga because they are more or less like you, they understand you koguo mukagia no rugari muingi muno na the more days urekira cia recovery the more your chances igutwika ati ni uku maintain recovery okay haya mwirereri ni ndirenda tutonye guku thiini wa Olonana Nkera Treatment Center nigetha tukorwo tukirora maundu macio mothe Susan aratutariria magirirwo gukorwo ina treatment center mekuo this is one of the places wathi hari Susan agikurifa ona haria thina waku ukinyite kana haria thina wa mwana waku or your spouse your brother your sister your parent kwe andu mokaga na ng'ano cia mami aturaga nyuaga taru dina kia speak mutumia we mukuru ginya kugira nena thina wa njohi okay sawa so Susan if you allow us I'm sure you are one of the andu aria maceraga guku guo maybe no twethere mundu take around nigetha tuone indo icio ciothe watutariria kana ni ikoragwo cie thiini wa a rehabilitation center let me ask this question
Thĩinĩ wa njohi you deal with nakada. Na njohi you sit in the board area. Is it the one that regulates? Ni ngoragwo ndi chair wa APRAC. APRAC ni association ya all rehab owners. When we chair. Ni chair. Is there a figure area yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio in a rehabilitation center? Maybe ranging between this and that. Is there? No. Kuringanaga na rehab. Rĩu rehab ĩkĩhota gũkĩrĩhia 500,000 na ĩka justify why kwĩ kũrĩhia matatũ, kwĩ kũrĩhia kĩna, na rĩu nĩ tũrona thirikari nĩ ingĩrĩire mũno, koguo nĩ emphasize muno that each county should have its own rehab. No tũrerwo andũ arĩa marenda gũthondekwo rĩ nĩ research rĩrekirwo very recently na Kagoni ni 1.3 million arĩa magĩrĩirwo gũtwarwo rehabilitation centers. 1.3 million. 1.3 million Kenyans magĩrĩirwo nĩ kũingĩra rehabilitation for treatment. Na rehab zĩrĩa twĩnacio Kenya rĩ, the beds are less than 3,000. Ati? Rĩu niĩ ndĩraria data chair wa with a rehab target owners. of 1.3 million. And we only have, that is not even 10%. So itanda iria twĩnacio rĩu private rehab owners, including the government ones, it's around 3,000. Tukarikia gũthondeka bũrũri mũgima. Nĩkĩo tũra hype muno horo wa prevention. Twĩna hype nene muno na niĩ ngoragwo tondũ outpatient nĩ ngoragwo ndĩ mwena wa private wa prevention muno. Gũthi macukuru tarũ nĩ njĩtĩtwo macukuru maigana ũna gũthi kwarĩria ciana prevention, twaragĩria not only children, tukarĩria arimũ session yao na muno aciari. All right. Haya, mwĩroreri tondũ haha nĩ hahiũhire muno. Na waigua hena kanegene by the way, nĩ tondũ we are not allowed to do our production inside the treatment center. No nginyagia to protect identity ya residents arĩa marĩ kũu thĩinĩ. Nikio tuigirwo haha bara-inĩ twero you muikara. And it is okay because our main goal is to give you information regardless ya harĩa tũrakũhera. So twĩnja wa treatment center, but nĩ tũkũingĩra in some few places nigetha tuone ũrĩa treatment center yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ihana. So let's do this, Susan. Thank you. Nĩ tũgwĩka tour ya rehabilitation center ĩno na tũrĩ na one of the addiction counselors etagwo Faith Mwangi. You're an addiction counselor. Yeah, I'm an addiction counselor. Haha ũguo. Nĩ waragia Gĩkũyũ? I'm not really good there, kidogo. Sawa, tuongeleshe Kiswahili. Haya, so hapa ni wapi? This is Olonana treatment facility, and this is our reception. This is where when families and the new clients come in, we receive them from here. And our facility is accredited by NACADA. Oh, you are accredited. Yeah, because we can't operate without NACADA. Yeah. That is where we are accredited. We are also accredited by NEMA, and we are also working with KMPTC on the basis of medication interventions and all that. Yeah. And then when a new client come, before we bring into the main facility, they need to be searched from this end. That is this is a searching area to be able to even see how if they are intoxicated or what. And then later on we take them to the main facility. Okay. Yeah. So kila mtu huanza hapa kwa reception. Yeah, kila mtu huanza hapa kwa reception. Anytime a new person comes in, there's always a receptionist here who will welcome the family and the new client. All right. Yeah. Kutoka hapa mnawapeleka wapi? Now after here, if the client is eligible for admission, because through here is where we assess, we do a lot of screening and assessment to be able to analyze is the client eligible for admission at our rehab, because some clients are not eligible for rehab but they're eligible for a mental facility. So when we do the screening and the assessment, if the client is eligible for admission, now that's when we bring in the client on the other end of the facility. But if the client is like he or she needs a medical, we refer them first and then later on they come in for rehabilitation. Okay. Yeah. All right. So assuming wangu amekuwa eligible for this rehab,
Assuming yours are eligible and information has been picked, because this is the first point. Now the client is given to us as counselors, and this is where now we come in. This is the office. This is now the office. This is the counselors and nurses station. Counselors and nurses station. Yeah, this is the counselors and nursing station. This is where now, as the counselor, the nurse, and the psychiatrist, we have a treatment meeting to get the client, how the client came in, and then based on the assessment from the reception, which now treatment are we going to give out to the client. So you are a team. Yeah, we are a team. There's the nurse, there's the counselor, and there's the psychiatrist. Yeah, there's the psychiatrist. Nice. This is our meeting point where we have to now analyze the treatment, because every client has to have an individualized treatment plan. Even if they came in for addiction, every person is unique and different. So that means the treatment plan is totally different from each other. And as you can see from our all, we have the timetables, we have the counselor and the list, we have the menu of the kitchen. Mpaka ya kukula. Yeah, kuna mpaka ya kukula. Susan ametuambia diet is very, very important. Yeah, on the basis of nutrition, we really analyze on the nutritional value of the clients, because we realize when it comes to recovery, nutrition is a very important aspect. And that is why when you analyze our timetable, they really have a good meal, a balanced diet. Like you see, there's tea and guashe, there's porridge and some fruits, there's meat and ugali and cabbages, soup and bun, to always ensure that their nutritional value is adding up to their recovery. They have 4 meals in a day? Yeah, they have 4 meals in a day. All right, so from here, wanalala wapi, wanachezea wapi? Maybe before we go to where they're sleeping, now based on our station as counselors and nurses, if we realize that the client came in so much intoxicated, we have first to balance them so that now they can interact with others without extra withdrawals. So this is where we take the client for detox and analyze the Susan ametuambia maneno ya detox. So this is where you do the detox from. Yeah, this is where the client lies, and then they are able to be analyzed on their withdrawal symptoms. And this is the nursing station. This is where all the things work in. And then you can see we have a washroom and a bathroom, just in case the client, clients come in, they are dirty, others they are even, now when they come, they need an extra bathroom where they can help themselves before now being taken to the other client. Yeah, and then of course a nursing station has to be directly to the medication. Yeah. So this room is where you have the medication. Yeah, we put the medications, and as you can see, medications needs to be locked. They are locked here. So they are locked in this, and the nurse is the one who handles the medication. Once the psychiatrist has prescribed the medication, now the nurse buys. This is where the files are kept. The files are kept. Yeah, because they need to be in a private and confidential area where nobody, apart from the treatment team, nobody else can access the files. And then as you can see, we have the disposal of the things like needles and all that. So that is why we have the NEMA, because we need to be able to train where we're disposing. Okay. Oh, okay. And then this is now when we analyze the client is stable. And even before taking the client to the main room, they first sleep here during the first day or the second day, because we can't just take immediately to the other clients. And now when we see they're stable, now we can take him or her where they need to sleep. Hi. So this is our pathway to their rooms. But before we go to the rooms, this is our small compound. This is where they do their clothes, the hanging lines and all that. And then this is our little compound. As you can see, it's not really big. But they can. It's a serene. Yeah, it's serene. They can play from here. Anaweza piga gumzo hapa. Okay. Yeah, and also sometimes the games like football, playing cards, and even group therapy. We sometimes do them here. From here. Yeah, from here, because even the green is serene to their mind, which enables them to express themselves more openly without having interactions. And even from where the facility is located, you can see you are surrounded by nature, which actually makes the place more therapeutic. Yeah. Okay. And then from the
the playground. This is the other side is where they take their lunch from. Yeah. And also their classes. That is where the main classes are attended to. And any other thing, any meetings, that is where they do it from. Okay. Yeah. Of course, we cannot show that side because that is where the session is going on right now. So, and then now from here, we go to their rooms where they basically sleep. na wanasikiza radio. Yeah, wanasikizanga radio. Yeah. This one, it's like a lock room. If someone is violent or someone is misbehaving, we have first to contain them to ensure they're in a sensible way to dealing with others. So this is where at least we put them for some few minutes to ensure they are not a harm to themselves and to others. Yeah. Okay. Then as we come to the rooms, you can see we have a very beautiful scenario here. Oh, they play a pool. Yeah, we have the pool table where the men spend their time during free time. It's for everyone, including the ladies as well. Yeah, it's everyone. Yeah, that's where they play the pool. Playing is limited. Playing hours is limited. Yeah, or I can just decide to do pool the whole day. No. We have a timetable. There's time for classes, and then there's time for recreational activities such as games. I can see you're able to do it. Yeah, and then this is now where the rooms are. We have like this one. This is a male room, and as you can see, they are all labeled. All our rooms are labeled. Yeah, Nashipai. This enables us to know who are in Nashipai area, so that even when we're assessing their cleanness, we can be able to tell. I am so interested in where they sleep because I have gone to some places and it's just pathetic. But I can see this is a very clean place, no smell. Actually, a man akitumia duvet ya blue and white. This is high levels of cleanliness. I like it. Yeah, this is like you see in this room. There are only three. There are only here, 3 people. One there, and then one from this other room. There's an extra room here. An extra room. Yeah, you can check on it. And you see, we always provide them with these ones for putting their shoes and their clothes, preferably. So that is how they sleep. So in case there are more extra clients, now here they're supposed to be a client. Another client. Yeah. But in the meantime, because of the number, at least every person is alone. And the rooms are very well aerated. Thank you. I like it. And they have their washrooms? Or? Yeah, every room, they have their own washroom and bathroom. They don't share. They only share among the roommates. Yeah, nobody else apart from the roommates is allowed to come in this washroom. Who cleans for them? The clients. They clean themselves? Yeah, they clean it for themselves. And as you can see, it's clean. It's very clean. And tidy, Yeah, very clean and tidy. Okay. Thanks. So on the lower side, as you can see, we have an upper stairs. On the lower side, it's for male. Recently, we had female clients, so we had to separate them because we can't put male and female at the same time. So we had to put some females upstairs. That is where they sleep. We can also go and check the room. So downstairs is for male? Yeah, downstairs is for male and upstairs is female. Oh, so like when they go to sleep, male cannot be able to access the upstairs? Yeah, when they are going to sleep, the door is locked. Yeah. Okay. And then also, as you see, we have cameras, the CCTV. So when a person is coming through this way, we can be able to see. So when a guy is coming, we can be able to see there's a man who is coming upstairs. Yeah, so we are very keen just to ensure their safety and their behaviors. And this is our director's office. That is where he stays. And then these other are extra rooms. We have extra rooms. And then for male, we offer these rooms because of privacy. Yeah, there's a lot of privacy on this end. Then this other one. Nice. And then as you can see, they also have their own washroom and bathroom. Do they come with their own beddings or you provide? We provide the beddings. They only come with clothes and personal effects. Okay. Yeah. Wow, I like it. I really like it. Thank you. And then now, because sometimes families visit and they need time with their clients, we always give one room. Right now it is locked. We always give the family a room where they can sit down, share meals, and have their personal conversations. Okay. Yeah. Okay, I think so far, Faith, I'm convinced. About our place. Yeah, I'm convinced. And I just need to see one more thing, your director's office. My director's office. Yes. Thank you. You're welcome.
alikuja kujificha hapa. Oh, nice. Hi. Hi, Susan. Okay, so this is your director's office. This is our director's office. You see, from here he's able to see everything from the that is CCTV. Yeah. Ah. He's able to see. You see, the clients are seated at the dining. Yeah. Nobody at the pool table. At the office, there's no one. At the reception, there's no one. He can be able to, when you're coming, he can be able to see everything. That at least ensures there's security for everyone. For everyone. Yeah. Perfect. Wow. I'm convinced now. Fully convinced. You're fully convinced. Thank you. Fully convinced. It's a good facility, and we offer an integrated treatment to our clients to ensure that they are improving on their lives and the better well-being. Yeah. So if I wanted to reach you, wow, do you have a number that I can reach you with, or how do I go about it? Yeah, we have an office number and also on our website. When you search Olonana and Kera Treatment Facility, you can be able to see the whole facility and the documents, and then you reach out to us, and there's always someone at the reception who will communicate. Yeah. All right, thank you so much, Faith. You're welcome. It was a pleasure meeting you. And thank you, Susan, kwa kutuleta huku. Thank you. So this is how we are going to do it. Mwiroreri wona wathi hari Susan. Negetha agwike eke mwana waku kana mundu ucio ratwara assessment akwira haria wagiri mwana waku ni afatarite gutwaro in a treatment center ni agukurifa guku Olonana. You've seen the place, we've shown you. It's clean, it's well done, in a program jega kwina all that team area yagirirwo ni gukoroho for your child to get better, or for your brother or your loved one to get better. That team is here and ni kuroro uria kwagirire kuringana na period area ekuheo. So tugugutigira namba igiri on the screen, do not confuse. Ni tugukuhe namba ya Susan Gitau, niweyo Dr. Susan Gitau, niweyo iri screen ni yaku. No wameona iyo Dr. Susan Gitau, na nitugukuhe namba ya Olonana Treatment Center, niweyo iri screen yaku. No wameona? So those two numbers should be able to help you negetha uteithiririe your loved one. Tugite mwaka uyu, we really want to do something, even if it's a drop in the ocean. Let's do something. Oya mwana ucio wanyu, oya brother oyaku mutware ina rehabilitate dio mwethere help. You don't know whether he needs a rehab ama what kind of help. Kana ni thibitari. Faith ona ni atwira mundu ona ti rehab ringi angikora gifatara ni gutwaro in a mental health hospital. So do something, take the first step. The way Susan, negetha Susan akuguide uria kwagirire. Na namba ya Susan already ndiracokera house screen ni yaku ni uramiona Dr. Susan Gitau. No ni Metha ya Kagoni, ni njeta Monica Kagoni.